heno ngĩwĩtagwo Ken. Ken mũnene witũ nĩ mũnene tũmuonaga nginya tũgakĩmũgeithia twĩnyihĩtie. Ken nyita ngatho citũ na tũgagĩkũgeithia mũno. Tũcoke tũthi kũrĩ ũ Paul. Tũthi gwĩ Paul. Tũcoke tũthi kwĩ Zakayo. Nĩtũgwĩte na Zakayo. Kariganĩrwo nĩ Gathũmbĩ we. Gathũmbĩ na Wainaina. Gathũmbĩ by the ngeithi ciaku nĩ cinginyĩire na ndakĩgeithĩka na thengiũ mũno. Gathũmbĩ Wainaina, Keni, Iani, Wabesa, Zakayo. Kamũriganĩrwo nĩ ũndũ wa rĩthiti. Zakayo nĩ ũndũ wa rĩthiti. Kariganĩrwo nĩ Osama. Na Benja. Na Benja mũno. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũkorwo twĩna mũthenya wa atumia. Athuri othe kambuni ĩno na mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa ũtongoragia Kameme TV Wambui Caroline. Bobo. Salute. Na iretu arĩa othe turutanagia nao wĩra nawe mwĩroreri wĩ wa bata mũno makĩria na nĩ ngatho nĩ ũndũ waku we mũthuri ũratĩa mũtumia Ngai wa muoyo arokũrathima nĩma na nĩ ndĩracenjia rĩtwa atĩ tondũ nĩ njũkire rĩkĩratha kana ndĩna wangeci haha ũrĩa wa Karura wa Manyara na ngacokia ngatho mũno kuhe kanya gaka mwambĩrĩrio nĩ Bobo Benja na inyuothe atĩ no njoke tunyitane na inyuĩ na nyone ũrĩa mohoro mathomagwo rũcinĩ rĩkĩratha ta makarĩu ndĩraigua ndĩkuo mũno arabu ũyũ nĩ hostess mwega mũno arakũnyita guoko gathiga thabarĩ ũtegwĩtigĩra rĩu rĩ Ngai ona ti ithuĩ mũno Ngai angĩgũcagũra nĩ agũcagũra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mangĩrokire no Ngai angĩenda we ũke haha rĩ nĩwe ũgaga nĩguo tugacokia ngatho mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩthiĩ nawe hĩndĩ ciothe kũndũ guothe tũgũkorwo tũgĩtambũrũka kũndũ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere Murang'a Nyeri kũrĩ maũndũ marathiĩ nginya Bunge ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna interviews cia andũ arĩa megũkorwo makĩoya gĩturwa gĩa Keriako Tobiko tũgũkorwo kũrĩ andũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkwa interviews na tũgakĩhoka atĩ ũmũthĩ wĩ mũthenya wa atumia rĩ atumia erĩ me hau megũkorwo makĩrũĩrĩra gĩturwa kĩu na hihi kamĩtĩ ĩyo ĩrakorwo ĩgĩthuthuria angĩkorwo mũtumia ũmwe wacio mararũĩrĩra gĩturwa kĩu gĩa public prosecutor nĩ egũkorwo akĩrĩtie ikĩro rĩ muhei nĩgetha tũgĩe na mũtumia nĩma na rĩ hakĩgĩa na equality tũgĩcokereria rĩ na nĩ njũna nĩ ũharĩrĩirie nderetire gũkorwo kĩingĩra nayo thaa ici nĩguo hihi mũrenda gũtwĩra atĩa na ageni aku tukĩingĩra thaa ici twĩna Rahab Ndambuki Rahab Ndambuki rĩ ndĩraigua gathimo gaku nĩ ũretwo nĩ andũ hau nĩo maranjĩta nĩ marakuona gĩcicio-inĩ marigwo kaĩ nyarariũkire kĩroko nĩma kagũcenjirie tũgũkorwo twĩna Rahab Ndambuki nĩ mũtumia mũhũri wa biacara na nĩ arũagĩrĩra gĩturwa gĩa Senate thĩinĩ wa Nairobi na ndagwa women rep thĩinĩ wa Nairobi mũtumia mũmbunge wa Nairobi na nĩ mũhũri wa biacara na tũgũkorwo na Beatrice Kamau nĩ wa Crew representative nĩ gũkorwo agĩtwĩra ihoto iria arũagĩrĩra na Joyce Mugambi nĩwe CEO Steph Joy Schools nĩ mũtumia ũgereire maũndũ maritũ cukuru wake ũgagĩkorwo ũkĩhingwo ona thengia wa atĩ nĩ wakinyanĩire ikĩro eta mũtumia karũa haro nyingĩ mũno na kahotana nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ araigua atĩa na hihi arĩria atumia arĩa me process-inĩ ĩyo ya gũkorwo makĩyandũra nĩguo we gũkorwo na nĩ ndaigua ndereti yaku gũkorwo ina cama ĩyo no nyende no mwaka njikare thĩ nĩgetha ndĩmĩthikĩrĩrie we ũgũthi haha nja ngũikara haha nja ngĩnyua gacai karĩa ndatigia rĩ njigue ũrĩa mũrĩa akiuga na nĩ tũgũcokereria kuma hau thaa 5:30 ũguo ndĩna atumia arĩa mokĩte mũno turenda kwarĩrĩria atĩrĩrĩ maũndũ ma mũciĩ haro cia mũciĩ ihoto ciaku wĩta mũtumia wahũrwo mwana waku kana hihi haro ici cingĩũka kũrĩ kana gaka kairĩtu rĩ kana kwĩ mũtumia ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kĩrĩkũ hihi wahota gũikara kĩhiko-inĩ ũkĩhũragwo koguo maũndũ mothe megiĩ ihiko na haro ciothe cia ihiko twĩna Wambui niwe mũtarani witũ ũmũthĩ nĩ okorwo agĩtũra atĩrĩrĩ we nĩ mwaki na nĩkĩo ndĩraigire no nginya oke nĩgetha ĩrĩa atumia atĩrĩrĩ nĩ atĩa megwĩka rĩrĩa haro ici ciumĩra nĩguo kũringana nawe rĩ Diana Kamande nĩ aroka ai hau tũraria nake kũringana nawe rĩ haro cia mĩciĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩndirwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũthuri kana mũtumia arahũrwo rĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa nguga kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ wambe wĩta mũtumia eko nĩ ũrahũrwo rĩ kana nĩ ũrahũrana rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ũcoke harĩa nĩkĩ kĩratũma hũrwo ongorwo nĩ kanua ngĩrũgagia mũno rĩ ngĩmenye kanua nĩ ndĩrarũgia mũno ndinadinie ongorwo ndĩrahũrwo harĩ kĩndũ hatarĩ rĩ nĩ ndigũkĩona bata koguo kũringana nawe nĩ kũrĩ gĩtũmi gĩa kũhũrwo kĩa mũtumia nĩ gũtigaga gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtũmi wa ngeci gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtũmi no nĩguo ndaiga he rĩmwe ũngĩnyuo rũhĩ na hatirĩ ũndũ wĩkĩte ndauga atĩrĩrĩ nani gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩa mũtumia kũhũrwo ona angĩkorwo nĩ kanua arakũrũgĩria
uramuhura ni mwana no ndwage ni kuhurwo no korwo ni ndiramenya ndarugia kanua ndahota kuguthwo reke ndige kurugia kanua oguo niguo tuga no ndakahurwo ndungiguthwo ndugetikire kuguthwo ona iko ni ruhi kana niki ndugetikire kuguthwo angikorwo mutumia waku ni arahurwo ri ni undu wako ni uramuhura ni undu wa kurugia kanua ri mutige gira uri utarugagia kanua ni mukitigane ona na ni ndigwiciria noe atumia makoragwo mariaria ona gwaku wi mwaria muno kwa muthuri waku eti mukiri gukira muno ndagigituraga kuhurite ahuraga niguo no me no mwakari we akoni ndi mwaria ri he maundu maria njui ingitua kuga ri ringi matigukenia muthuri wakwa kugo ni wega ukaria na ugi rege no kwaria uguo na no gutire mundu wagire gukorwa ki gutire mundu wagire gukorwa kihura uri ungi tugicokereria ri tugukorwa tukiaririria maundu megie hihi atumia ndirona kuri mutumia ucoraga ngari muiritu ucoraga ngari na ni arakorwo gitamburwo muthenya uyu wa atumia na ni tugukorwo tugithii na mbere ni tugukorwo tukiuga ati ari njire mwe ya gukungwira muthi wa atumia ministry ya mirutire ya wira na muingi anyitaniri-ini na gikundi kia UNICEF na ufarothi wa bururi wa Australia ni magukungwira mutumia umwe ni makungwire mutumia umwe kuma guku bururi-ini kumana na wirutiri wake wa wira uria arutaga Sarah Mubi ni mutumia ukoretwo kiruta wira wa kugemia ngari cia matatu ari na uigiririki munene undu uria utumite akorwo akirugamirira muturire wake Wanjiru wa Njuguna niwe aratuhariririe makiria ciegie Sarah na nigetha nawe umenye no ukorwo ukiruta thina-ini wa mutondo wa thina uyu ni wira uria Sarah Mubi akoretwo akiruta gwikira migemio ngari-ini cia matatu toria turona haha Mubi ni muiritu kuma ituraini ria Mathare guku Nairobi na ni ahotete gukorwo akirugamirira muturire-ini wake ari na miaka 23 akoretwo akiruta wira wa kugemia ngari kuma mwaka-ini wa 2014 ndari day school koguo ngiinuka ri ndacemanagia na matatu nyingi cicoretwo ngeririria muno onani kuruta wira tocio no ndi high school ni ndacoraga tukatuni na tufica we ona kuri uguo thabari yake ndikoretwo iri huthu kuona ni agereire moritu maingi maria ni hamwe na kuragwo ngoro ni andu ingi ndengira uguo ri uria wanyandikire ri ni aheaga wira muingi muno no wakinya rigita hwaini ugakora rimwe ona ndarakuriha rimwe agakuriha mbeca nini na rimwe ni aragufundithia wira no wahitia agakurenga hari mushara riu ugakora rimwe urainuka nginya na igana no ndiakuire ngoro kuringana na ndonire agiteseka na ithuĩ ngiuga muthenya umwe no maruta situation ini yo mari koguo nginya rĩrĩa ndathia wĩra ndaugaga ona guthia ati yure kanekie o wĩra ni wakwa kwaga gukua ngoro kwa Mubi ni gutwekete kiguni kuri mbeu njithi kuona ni ahotete kwandika andu aingi wira-ini wake na kuona mahinda maingi wira uyu wonekaga tari wa arume Mubi ari na mataro kuri atumia na iretu aria matari mawira ti thothe tungiiganira wabici icio koguo no mwaka tume na ithuĩ na gukunja ya mĩario ya Mubi nĩ nyitetwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte atumia mangĩĩtĩkia marĩ na mĩeke ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na ya family ciao. Women may use machines in the workplace or at home, but they neither love nor seek to understand them. And this feeling, this attitude, this practice is more common in Africa. And so together they designed this matatu. And you see some pictures of famous and admired women. You see some statements on there coming from the girls, how they see themselves and what they aspire to be. Muoroto wa gukungwira muthi wa atumia mwaka uyu ni guthingata o nginya kugia na ugaciru. Tugikungwira Sarah Mubi uria ukirite mihaka na kahota kuruta mawira maria monekaga hihi tari marume na kahota kwirugamia thini wa muturire wake ona ari muiritu munini. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna. Tugacokia ngatho na ni undu wa gukena muno kuona muiritu tocio Rahab agikorwo akioya wira wa muthuri agakorwo akioya handu hakuga ati ni aretha sponsor. Imagine ahitukire athuri barabara athuri mamwendaga athuri mangi mwenda no akiuga ni ndigutwarwo handu ati nigetha ngurirwo kahua kana huthirwo no tondu ndina moko maya makwa meriri ni nguthi kwambiriria wira wakwa na ni undu wa wira ucio ri ndaugaga ni agatamburwo nikio aratamburwo nginya ni mabururi mananja iwe ri uikarite hau ukambiririo no reke ngwire mwana witu ona kungikorwo ni kururwo atia we muiritu we sister yakwa kana we mami
kana wiki no nginya ukire urwe tondu gutire kiega kiumaga hega no muno thiini wa maria mothe ubangaga ri ni wega kuingagiria Ngai no ukorwo kiuga ni uraruirira ta mutumia nake Ngai age gukuhe kioneki na age gukuhe kwendeka hindi ciothe ngiukira hoyaga Ngai ahe ugi ngahoya Ngai ahe kwendeka na ngahoya Ngai ahe kwinyihia nicio wisdom favor and humility wahoya mau mangiri thio tindekane na arume na maundu ni mekwagirira thiini wa studio twina ageni na ni ngatha cia ruriri andu manarwa haro nyingi muno imwe igakorwo ta ikumatoria no matire magwagwa no mathiaga na mbere na nikio meha nigetha riri matwire ka kwina mwihoko kana kwina mweneni thiini wa utongoria wa atumia na uhoro wa uhuri wa biashara thiini wa studio twina Rahabu Ndambuki ni arwamagirira giturwa kia mumbunge wa Nairobi na arakinjira ndaragwa ono ko ni agwire no eguthie na mbere ni agikorirwo na mathina maingi muno tukire na Joyce Mugambi atumia na ciana na mbere Director Nyambede manyitio geni nigetha matwire maritwo mao na nigetha twambiririe tukwambiriria nawe Beatrice uhoro wa rucini ni kwega muno wa Ngeci niguo na thengio nigenete ni guka haha niguo na tiga kuruirira ihoto cia umundu niguo ni ndarugamite gite gia Senator Nyandarua wow gwitu kai we wa gwitu ni we kwa Nyandarua ku Karau no juga ndi wa Nyandarua yothe Karau Tumaini gwitu gutikire na hau Njororoko turaturaga twi constituency imwe niguo itanaturanio iragituika Njororoko na Karau niguo no ndurakigo ndwagitigeirio hau ona ndire ndauma ndetaga standing senator kabisa gutire kugwagwa ndio akunyita ogeni na tukire na Rahabu uhoro waku ndi mwega biu wi mwega muno na gitenge thengio kwanyu ni kwega gwitu ni kwega ni ndiracokia ngatho umuthi ni thengio wa Ngeci ni ndu wa gutwita niguo turacokia ngatho ni ndu wa guturirikana niguo ni ndirarugamite gite kia women rep Nairobi uguo wa Ngeci amwira niguo na ndirera Ngai ni thengio tondu ona korwo ndinahituka niguo Ngai ari na gitumi tondu anjariria akinjira ndukamake niguo ni nie heanaga giti na ni nie menyaga ndu gutwika munene koguo ni ndiretikia inde ya Ngai yakinya ri no ni ndireciria muno horo wa Nairobi ria tungihota guteithia Nairobi na muno atumia tondu otoria mwatwita umuthi ni muthenya wa gukenera atumia thiini wa the whole world na atumia ni andu abata muno nio marehaga nginya athuri urona ciana urona thino koguo atumia ni andu abata no muthi ni ngenete ni ndu wa gukorwo haha Kameme TV tukiaririria horo wa niguo International Women's Day. Beatrice ona Ngai ni munene uri muoyo Joyce Joyce sorry ndogire Beatrice yes kwana atia ni kwega muno no urang'ang'ana oh my god wa Ngeci ni ndi murathime amen ni ndi murathime tondu kiria ki ngoro nikio kiaragia nikio kiumaga riu ni undu ucio vision Ngai ekirite thiini waku gutire mundu ungitha kumihoria twana twaku tuhana atia twana twa cukuru twakwa ni twega muno oh my god ndina cukuru very disciplined ni tondu iyo niyo area yakwa na gutire mundu ungindutaho that's iyo ni position tutashiaga na mundu when it comes to githomo ndita mutumia hau ni handu itangiuma Steph Joy maundu ni mahuahuire kuri hiri ndakurorete uguo wi handu ukika interview ngigwa ndina tha nyingi muno ndingiahotire guguteithia ngira Ngai akuiguire tha ni andu aingi maiguire tawe makirugama nanie na makihoera muno makiria no kindu gia bata ni atiriri wendo akuire ngoro ona tiga uguo cukuru yakwa ndiahingirwo let me tell you twaje twahingurire mbere ya public wow 1 week mbere niguo haro ni warua muno na mwathani agituteithia gutoria niguo tukwambiriria na Beatrice Kamau haro ya utongoria wa atumia tukinyukitie makinya mahana atia ni hena mweneni reke tuge umuthi tondu tura celebrate International Women's Day no tuge thiini wa Kenya he makinya tukinyukitie makinya makuga ati atumia twina atumia 47 thiini wa utongoria na kwina constitution yugite uria atumia magirwo ni gukorwo makiincorporatwo thiini wa counties mau ni makinya matari ho mbere no tutire turakinya haria twagiriire tondu twagirirwo ni gukorwo na 33.3% iyo ni not more than 2/3 of any gender kana thuruthi igere hari ithatu gutikage iria igukira thuruthi igere hari ithatu na no tutire turakinya hau umuthi uyu ni twageretie muno na wa Ngeci wi muirate ni twaruite tukauga kwandikwo watho
wa kuga uria tukugia na thuruthi icio tugukinyia hau gugicoka ni undu wa kwaga political goodwill kana aria magirwo ni gutura mawatho magikorwo matekumatura ri ni hageire na gathingithia no turauga uria bunge hana umuthi ri na uria senate hana umuthi ri hena kigesha na atumia ni mathiete igoti na makauga hena kigesha na hena kigesha ri either kirungwo kana tuge bunge ugo yakitwo ni unconstitutional na gikorwo ni ma president ni ehitire akiuga ekurugamirira katiba ri na andu a bunge othe makihita makiuga mararugamirira katiba ri ndikuona kiria kigiragia mekire watho ucio uria gutigirira atumia ni mari present uria magite bunge reke twambirie na Rahab hihi tukorwo tukiambiriria riu haria thiini wa maguru ma atumia kwiyambatiria kuringana nawe ni atia kwagirire gukorwo gugikwo Rahab tondu ni njui ni wagereire maundu maritu wi mutumia ukirugama ni atia mutumia angika ni undu wa intimidations besha ni atia ni maundu mari ni mathina mari kwagereire we kwanza thengio muno wa Ngeci ni ingiuga ndira hau mathina maria ndagereire ri muno ni horo wa mbeca riu tondu atumia ithu most of us, I'm not saying all of us because ingine Ngai no arathie na mbere na guturathima no aingi ona aria twarugamite ri matiari na mbeca nyingi na riu siasa ciahandire na niguo turaikara tukihoyaga tuona kana niguo gucenjia ciahandire ati mbeca nicio ciraruta wira ati ona ungikorwo we ni the right person uria ungihota guteithia community ndungeo giti tondu nduri na mbeca cia kuhakana andu aria anene nginya party no party itu ni ndenda gucokia ngatho tutiare na many challenges ta icio no ni ndiramenya rimwe muri thiini wa coalition ni ukwaga guteithika tondu kuri andu aria marathie makaneana mbeca magatuika nio makuyo support ni ndarugamite 2013 ngirugama 2017 na ni njui na andu aingi ni manjiraga Rahab ona umuthi macemanagia na ni makanjira we ni we wari women rep witu no ni tondu ndiakire na mbeca cia nyingi cia kuneana ri ndiakihotire kuona giti